ndekire thimu ciakwa ndathie wabici gwakwa makigura kana nĩ ngiuma makĩnjĩra nĩ ũgũtũhe toilet paper ngĩmwĩra tũmanai nĩ ngũmũhe ngĩmatũmĩra mbĩrũ ya toilet paper hau nĩguo twamenyanire koiguo oimire toilet paper no twacoka mĩaka-inĩ rĩ na no ũkorwo waithĩra Wanjiru arathire atoĩ twarora mĩaka-inĩ o ũrĩa maitũ akuire noguo nyina akuire tamũĩ nyina akuire thibitarĩ akĩheo kairĩtu kao getagwo Mĩrĩ gũkũ ndanoka aretigĩra nĩ ũndũ wa COVID ararĩ mũrwaru COVID arahonokire hani noima thibitarĩ araikara gwitũ mwĩra ndakauma gwitũ atarĩ athecwo no rĩu angĩrwo nĩ mũndũ athiĩ handũ ekĩraũndi ta ĩno ũcio nĩwe ũĩ COVID nĩ kĩ no nĩ tũĩ maitũ onake rĩ by the way rĩ tondũ andũ matiũĩ na nĩ wega kũmenya history rĩ COVID ĩno mũtigae gũthaka nayo mũndũ ana cindano harĩa ĩ hakuhĩ athecwo tondũ ĩno nĩyo ya gatatũ thĩinĩ wa thĩ ya mbere yetagwo atĩa ya mbere aca ĩyo ya Spanish flu ya mbere o teno mũrona ĩroraga andũ thĩ yothe yetagwo Spanish flu in the 20s ya kerĩ yendire kũnina thĩ yo nĩyo yetagwo plague Agĩkũyũ mamĩtaga mũrimũ wa mbĩa na yarĩ ya thĩ yo na yendire kũnina andũ othe thĩ-inĩ wa thĩ ũguo nĩguo maitũ athire na plague koguo nyina ndagĩthire na plague no mũrimũ akĩheo Mĩrĩ na ithuĩ maitũ akuire akĩheo Wambũi nĩguo Wambũi aikaraga na ikuru ndigũcia nĩokĩte ekuo Wambũi rũgama ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ mũnyinyi nĩwe watigirwo Mĩrĩ agĩtigwo akĩigua mĩaka tũhana ta twaheana history mũrũ wa nyina na gathoni Michael na mũtumia wake wa nyina Ngũi Michael kogeithia andũ Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kondo umwe undigithagia ko nĩ mũteti waha gũtĩ mũndũ ũtangĩrambararia nje guoko na Ngai nĩwe mũnene gũkĩra u mwathani agocwo. Haleluya. Gĩtagwo Michael Gĩthae na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu ndĩmwe nĩ ndakwa hunjagio ngegua ngĩenda kuga nĩ ngũhonoka Shaitani akanjĩra ũrahonoka ũthiĩ kũ ngakira na reke ndĩmwĩre ona ithuĩ leaders a kanitha nĩ tũtũmaga akristiano matikahonoke na nguga ũguo nĩ ũndũ wakwa. I have been the chairman of our church St. Philip's for 38 years. Na 38 years tikũrutwo ndarutiro ndathire ku bishop ngĩmwĩra rĩu bishop ona ũkĩendaga reke ndigire mũndũ ũngĩ nake mũtumia akwa nĩwe warĩ Mothers Union ya diocese ngima ya Kĩrĩnyaga no andũ nĩ maregete kũhonoka. Mũtungatĩri ũmwe mũtumia ake agĩũka kũhunjia gwitũ ndakoretwo ndatũmwo nĩ ũyũ rũraya ndarutaga na mathu paper ndakinya
mundu ule wahunjagia akiuga mutumia wa mutungatiri akiuga rekei tugoce Ngai tondu mũrũ wa ithe witũ nĩ arathire rũraya na aracoka na ndiarĩ mũbonoku. My cousin niwe warĩ treasurer akĩmwĩra aca ũyũ ti mũrũ wa ithe witũ agĩkĩũria atĩ wĩ chairman wa kanitha no ti mũrũ wa ithe witũ na nĩ my cousin ũrauga twauma nja kĩama kĩothe gĩa kanitha na kĩa parish gĩkĩnjĩra thank you very much ndũnahonoka tondu mutumia ucio ugite nguhunjia nginya githaya honoke ndiahonokire nona ni ndarigagiriria riria ndahonokire kiama giakwa kiothe gikihonoka Bwana Yesu asiwe sana riu koguo kuhonoka ni kwega no tondu kwirirwo ati o mundu akaria baria mutagwetete ni ndi mwe nyina gicuki nyina gicuki kongo koroyo nyina gicuki ni nyina no uyu nake aikite ore nwe maici storia munini uyu niwe unyumite thutha ni ndi agitigiro maitu agikua ni ndakionaga ni ndekite kanyamu getagwo common entrance na ngahituka riu no uyu nake ni maitu undu uri ongi riu no takanyanya tondu ni momokire kugira gathoni gwitu riu this time ndiraria teitha gathoni tondu muthe witu akua ni ni ndatigeirwo muthigi na gicuthi na gitiga kiria kia thuri riu koguo ndiraria mundu ni maitu na ni kanyanya na gutie igongona ria gwitu kana ni ririku matari moka ona ngika birthday na ndacoka ndona kuna tumaundu tuna moini common nake ahikire 19 icio abikire no meruhirie ri 1975 tego kandikito 1975 no ndahikirie mutumia oria koguo nona nitwathie makanitha maya meri agacoka ni Wanjiru aya Macharia ni Wanjiru nani ndi Wanjiru wa mbare ya kithae ona riu to bamba biu riu koguo moderate we ni ngui twanakorwo nawe kanitha-ini twanakorwo na kuria kwa Mr. Macharia no ngwenda kumwira kanyamu kamwe nie Macharia muthe ni ndingikwira ni ndiraigua uria uraigua na ndingira ciana ciaku na aria angi ona uria tumwita Macharia turutaira nake ndingiuga ni ndiraigua uria muraigua mundu utari akwirwo ni mundu ndoi koguo rio rera mundu muraigua uria muraigua tiguo ni maheni matheri na nie ndienda kubona kubenania ndirabonokire nie ndiraigua uria uraigua baku banene na ningakuwe kianda gya kuririre Bwana Yesu asifiwe sana no ni ngwenda kumweka rukano kani tende gwikire uguo na ni uhoro wa moyo ndiramwira ni embu ndenda kumuonia gikuo ni gitigire guikarite uguo gukigia ng'aragu andu makathia gutua mabuti na kunja ma kuria and it's true story riu matua mundu na mutumia ake makira na atiri riu uria tugwika tukwamba kuba ngite ino itu kwanyu no korwo metaga ngui gwitu ni ngite tukuba ngite ino itu yakua tumenye manyeni maya mena ndui menorogi makiba ngite ikiria ite akwire igikaranga meikarite ogu mundu akiuma na kubarabara agoka akimwira ya murwangania ngite yanyu twakore kwite barabara akiuria ate ngite na no igani mekurite manyeni maria makimenya ona mundu megwikate ona oni megukua maikira na muru ithe witu mwari wa ithe witu tureke tubere ni gutukathie iguru mwari wa ithe witu akiuga we muru wa ithe witu ni wo kwambithiria muru ithe wake akimwira ni muthuri we riu ni ete ni ngwambiriria mbo wambiririe aikimwira mwathani agoco riu ni ndi troka kuthie ni tukuthie iguru tondu ngite itu ni ikuire aikiuga ni ona mwanyo no guo muru wa ithe witu
ona kana gakorwo na ndinako kanini tigaku nĩ kang'ania no mwathani atuohere tondu tuthiĩte matu-inĩ. Haleluya. Nake mũthuri akiuga haleluya, akikĩmwĩra rĩu nĩndarĩkia mũrũ wa ithe witũ, nawe mũrũ wa ithe witũ rĩu na no ũkĩrire nĩguo ithuothe tũkonana kũu matu-inĩ. Mũrũ wa ithe witũ nake akĩrũgama akiuga, mũrũ wa ithe witũ nĩndahera mũno, ona ndĩkũmaka nĩ ũndũ wa kana kau gatege itũ, ona ndũkamakeni ũrĩa ngũkwĩra tondu tuthiĩte matu-inĩ, twana tũrĩa twang'ania wonaga tũthatũ nĩ twakwa. Akiuga haleluya, nake mũtumia akiuga haleluya. Meikarangĩte ũguo, mũndũ agĩũka akĩmũria mũrũ wa ng'ania, ngui yanyu ĩkinyirwo nĩ ngari? Akiuria una nama, akiuga ngari ĩgĩkũno nyuma bona nĩguo ĩkuĩrĩire. Mũthuri akĩrũgama akĩra mũthuri mũtumia yake, na ũnjirie kana karati kange, akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, ririkana manyeni. Ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ ũrĩa njũĩ. Unfortunately gwitũ ndagĩciarirwo ndĩ nyiki kahĩĩ, tũgĩciarwo na airĩtu, nĩndamuonia Wambũi, tũgĩciarwo ũrĩa mũkũrũ kũrĩ niĩ etagwo Njeri. Njeri gũkũ Njeri ũka, tondũ mũtindaga mũkĩheanwo ng'ano gũkũ cia politics atĩ bottom up bottom down, atĩ nĩtũgwĩka atĩ atĩ ũka Njeri. Njeri wetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩrahoya ũka Jesũ ũhe thayũ ngoro, ũka Jesũ wetereire, ũka Jesũ ũhe kĩrĩrĩ ngoro yakwa ĩyũrũke nĩguo Baba ũrĩa wothe Wanjiru na nyina akabura na atumia arĩa angĩ othe gũkũ na Macharia ng'aũ na arĩa angĩ maneka, na kĩrĩa kĩratũmire tuge nĩ tũkũmwakĩra caci. Ithuĩ tũtirĩ thĩna ona ũmwe tũtonete, tondũ ndiamwĩra rĩrĩa maitũ akuire twacoka gũkũ Gĩkũyũ kuma Rift Valley hĩndĩ ya mau twathiaga tũkahanda mĩrĩo na gũkũ Karurĩ, nĩũĩ Karurĩ nyina akahura, nĩtwagũthiĩ magũrũ handũ a distance tũtigakinya Gatũra kamũgũnda twarĩ tũkahanda mĩrĩo. Ũmũthĩ twĩ niĩ na Njeri na Wambũi, Wambũi kanini mũno, tũkaroka kuo tebaro-inĩ kwenja mĩrĩo ĩyo tũrore kana nĩĩgĩte ngwacĩ. Ithuĩ rĩu Njeri ũyũ endirio mbeca nĩ baba, akĩrwo we ndegũthiĩ thukuru tondũ baba ndangĩahotire gũtũthomithia ithuothe. Ũyũ endirio mbeca nĩgetha baba one mbeca cia kũrĩhaga school fees, na ti kũrĩha nĩ ũrĩa wendeirio wetagwo Macora arĩhage school fees kinya ngarĩkia Gĩturo. Noguo nĩguo gwathire, na menye nĩ ũhoro wa ma kwĩ hĩndĩ aregire kũrĩha mwaka ũmwe, tũgĩthiĩ no tuko na baba tũkĩhingũrĩra mbũri ciake ona kũrĩa hakuhĩ mũtitũ tũgĩũka nacio no tuko tũkĩroka gũcitwara Gatũra gĩa thĩ tũgĩciendia, baba agĩthiĩ akĩrĩha thukuru Gĩturo. Koguo mwana
tutikaheo maundu maingi onokorwo ni politics. Kenya ithukite ni undu wa kuiywo. Twaruta wira aria turutaga wira na moko maitu tukarĩhio igoti, andũ anyinyi makaiya mbeca icio magathie kugura makari ayo othe urona magĩta politicians and so on, matongetio ni mbeca cia kuiya. Mundu ni arute wira. Ithuĩ tũkwenda thirikari, na nĩguo twamenyire twathie Rũraya thirikari ciothe mabũrũri mao madevelopete ni tondu wa andũ kũruta wira wa thirikari ni gwĩtĩkĩria andũ mekuhe environment andũ marute wira na moko mao matekuoya kĩndũ kĩa mũndũ, nĩguo bũrũri wothe ũdevelopaga. Na twatũra ũguo tũiyaga, twatũra tũthuraga andũ agũthiĩ kũiya, kĩrĩa twarĩha igoti arĩa tũrutaga wĩra, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũkadevelop. Ona njũragia ndaumire Amerika gwĩka atĩa kawaingia ikarire no wega nĩ ndagĩcokire. No ndarikurutirwo nĩ Kenya government. Kwa Kenya government ndĩokire yatũmire team gĩũka university. Niĩ ndakorirwo Seattle ngĩheo wĩra na ngĩheo marũa na ngĩnina mĩeri 6 ndĩna marũa ma wĩra. Ũngĩciragia kana nĩ ngũka kana ndigũka, ngĩbocwo gũka. Nĩkĩo gĩatũmire njoke, otherwise ingĩremwo American. Njeri uririkane Wanjiru. Wanjiru niwe watũrerire. Tũtirĩ ũndũ tũngiuga. Tũkuga o ũguo. Tũhoe Mwathani. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ. Nĩ kararia wega nyitĩrĩra o ũguo. Ngebu mwega. Ĩndĩ mwega mũno. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega, no ti niĩ mwega, nĩ Mwathani mwega ũrĩa ũmenyereire ngoro na mwĩrĩ, ngakorwo ndĩ haha hamwe na inyuĩ. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, ũrĩa wangorereire ndĩ mũtumia mwehia na ngĩtĩkĩra mehia makwa. Ndandegire ona marĩ matune ta mĩri ya makikarakũ, akĩnjĩtĩkĩra na agĩthambia na thakame yake. Nditũragio nĩ mũthenya ũcio nĩ ũndũ ndanagwa, no Mwathani nĩ mwega tondũ ndagwa nĩ anjoyaga. Ndĩ rũgendo-inĩ hamwe na arĩa marathiĩ rũgendo, na njetereire Mwathani toguo maitũ arahurũkire. Nĩ maitũ twendete, ona ndĩ mũkũrũ, ona ahikĩte ndĩ mũhiku, ndĩramwĩtaga maitũ nĩ tondũ baba na baba witũ nĩ aithe ũmwe. Nĩkĩo ndingĩramũtengũrire, ndĩramwĩtaga maitũ. Nĩ maitũ tũteithĩtie mũno, nĩ maitũ tũmenyereire maũndũ-inĩ mothe, na nĩkĩo tũrarigwo tũkuga atĩa. Na tondũ maũndũ macio mothe nĩ marĩtio rĩ, ndikwenda kwaria macio marĩtie, no nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa nyina wa Mbui na nyina wa Wanjiru, nĩ tondũ nĩo me gũkũ mũciĩ ũyũ. Tũnyitanĩire na inyuĩ nyina wa Mbui na nyina wa Wanjiru, noguo nyina wa Macharia oiga, nĩ tondũ nyina wa Macharia nĩ mũtumia twendete, nĩ mũtumia ũtũteithagia, ũtwĩkĩte maũndũ manene ona ma ũtugi. Twanyitanĩra, baba ndarĩ thĩna ekuona, nĩ tondũ ithuothe twĩ hamwe twanyitana guoko na tũgĩe na thayũ toguo nyina wa Macharia oiga. Baba ndegũtebeba, nĩ tũkũmũiga na thayũ na nĩegũikara na thayũ kinya mahinda marĩa Ngai ekũmũhe. No we nyina wa Wanjiru na nyina wa Mbui, tondũ nĩ inyuĩ mwĩ gĩikaro gĩkĩ na ciana iria mwĩ nacio, mũtigakorwo nĩ munjuga ũguo. Nĩ njugaga hĩndĩ ĩrĩa ndarũgama, nĩ tondũ athuri atatũ magĩire ndũgũ, makĩrana tũrĩikaraga tũkanyihia hwaĩ ũyũ ũngĩ,
na rũciũ tũkanyihia kuo ũyũ ũngĩ na nĩgetha tũtũrie ndũgũ no hagĩũka Munjuga agĩtĩra mũndũ ũmwe na hau thutha wa nyũmba hĩndĩ ĩyo athuri no kĩrĩra mararĩa reke njĩte Kamau witũ magĩtana Kamau Kamau agĩtĩka tondũ nĩkuo marĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ na agĩthiĩ nĩamwĩra ũndũ aga kũmwĩra ũndũ na wathuri aya angĩ makĩmũria atĩrĩrĩ ithe ũcio tũtiaigua tarĩ ng'ania waria makiuga akiuga akwĩra atĩ niĩ ndarĩ ũndũ anjĩra atĩrĩrĩ aca nĩ mũkũrĩte kĩrĩko ũguo mũgũciraga mũke mũtũrage ndũgwĩkĩharagana nĩwona ũcio nĩ Munjuga nyina wa mbũi na arĩa mwĩnao mũnyitane ta mahiga matatũ nĩgetha hatikae kũgĩa Munjuga ta ũcio oke amwĩre atĩrĩrĩ ndĩronire baba arekaga ndĩronire baba arathire agĩcoka gũkinya gũkũ gĩikaro gĩkĩ mũtingĩmuona tondũ Munjuga eho ndamũthaitha nĩ mwaigua rũgano rũrĩa rwaganwo ũrĩa ciana irereirwo mũciĩ ũyũ ngĩririkana tũkĩaria na nyina wa Macharia tũkĩrana atĩ kwĩ mũthenya ũmwe ũgakinya atĩ mũciĩ ũyũ ũkorwo ũtarĩ ciana tondũ ũngĩokire gũkũ nĩ natharĩ nĩ thukuru na baba na mũtumia ũyũ ti maitũ nĩo mamarerete makaigana inyuĩ na inyuĩ mũreretwo mwaga kũrera baba Ngai arĩ igũrũ ithuĩ tũtikũmũtuĩra cira no baba Ngai nĩekũmũtuĩra cira ngwenda gũkinyia hau na nĩndakena wa maitũ tondũ ona ndirĩ handũ ngwandĩkĩtwo kwaria andũ aya aitũ nĩmacokete kũnjikia thutha ngaga handũ no nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnjĩtaga ngaria thengiũ rathimwo-inĩ Ngai ũbangĩtwo na erwo ndakamake no rĩmwe ona kũhoya nĩ tũmwĩraga hoe ngahingũria maitho ngamwĩra nĩ ũhoire mũno ngwenda kuga kiugo kĩmwe tu ndagĩka ĩmwe o have a minute na nĩ mondarĩta ndĩrera na nyina akabura tondũ nĩwe watigwo tiwe watigwo anga we thĩna caci kwĩ hĩndĩ ngũhe karũgano ndahũrĩirwo about a year ago kana mwaka mũthiru thimũ nĩ mwarimũ Mwangi mwarimũ Mwangi ũkaha mwarimũ Mwangi mwarimũ ndimũtiga na thutha ithe ndimwĩrire nĩwe wandwarire Nairobi otherwise mũtingĩrĩ na SK haha mwarimũ akehũrĩra thimũ nengere microphone nĩgetha ndaria maheni oige nĩ ndahenania ũkarũgama ndirĩ na COVID niĩ nĩ thecetwo cindano igĩrĩ ona nĩ ndĩramenya nĩ mũtheceire thecetwo igĩrĩ mwarimũ akehũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ a Thaka-inĩ maroiga atĩ nĩ wamerĩire gwaka caci na ndũrĩ wambĩrĩria ona tũtiguaga ũhoro ũcio ngĩmũria atĩrĩ magacoka makoiga atĩ rĩu guca ameririre gwaka-rĩ na ũkiuga ndũkwenda mbeca cia mũndũ-rĩ rĩu mĩaka ĩyo ĩthirĩte-rĩ nĩ mangĩakĩte caci ĩyo ngĩmwĩra ndakwĩrire atĩ mwarimũ ndũthiĩ ũmere make rĩu Gĩthaka gĩtakĩrĩ kũndũ gĩthiĩte na mbeca ciao tiguo ndakũria mwarimũ nĩguo anjĩrire anjĩrire twake ndamwĩrire thiĩ mwake no twambagĩrĩria wĩra ũcio nĩ mwambĩrĩirie kũruta tũtheri tũnini ota tũrĩa twakũruta ithuĩ nawe tũtiakũrutagĩra icio cianyu mũtũmĩre
na jeregi Regio. shashi we tam na biririo riria moderator turagwitire mbeca icio ciothe iratwaritwo account milioni 60 na okahanyina Macharia na irero itikana hutio na kindu kingi 60 million ana ko tueka ni turamenya ndiko cost 60 million tugekira estimate ndetiguo cianengerirwo accountant wa Royal Media agitwara ina savings account ngita contractor na architect kemera mbeca nicio ici mukanengera shashi ndeku ndimenengere moderator kwoguo gutire handu tureterera mbeca ikoima ona korwo ni tuthieta maito sesio ne kole Nikoleka. bas kwoguo mwati Thank you, thank you, thank you. Bashir ile tinywe muigete mbeca oka uwe okoni ha Uko tuire. Thank you. kwoguo ona mungeigwa rucio SK ndariho Shashi no. kana mama ndariho Bashir githe mutire na mbeca munengere microphone Mbeca twĩ nacio milioni 60. kwoguo moderator na aria magakorwo me moderator hindi iyo agitau mwakorwo mwi alive ni mugetana muhingure shashi yanyu rarika. Thank you. Nwakeigwa irakwa ni ndaruta na Wanjiru witu athie twikite oguo kwoguo tondu ariho ngiuga o kuria ari ni arionaga shashi we giakwa na ni arionaga mwikuo whether ndekuo ka tutire kuo ka nyina Macharia kuo ka ndari kuo ni arionaga shashi o mukimithomera for ages and ages to come. Okay. No wega mungu. Wanjiru witu thie na wega. Ndaigua kwi mundu urarugamirira Royal Media Bashir. Thank you, Chairman. Moderator na atungatĩri arĩa mothe me gũkũ, family ya maitũ na all mourners. Mũrĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Bashir Buru na ndutaga wĩra na Royal Media Services. Na niĩ mũnene wa finance na Mwangi wa Macharia tũkũrutaga wĩra nake ona nĩ ndamũkorire kuo tondũ mambĩrĩirie tene mũno mambĩrĩirie Royal Credit na nĩ ndũmirwo nĩ directors a kambuni na management na staff ndehe ndũmĩrĩri ya rambirambi gwĩ family na kanitha na andũ a itũũra on behalf of Royal Media Services. Mwathani athiĩ na mbere na kũmũhe hinya na athiĩ na mbere na kũmũtongoria ona gũtuĩka maitũ nĩ atũtiga. Koguo please amũkĩrai rambirambi citũ cia mwanya kuma Royal Media Services. God bless. Hurũka makofi mega. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa Royal Media, rũgama angĩkorwo rutaga wĩra Royal Media, rũgama na ihenya. Ben Kairo rũgama harĩa ũrĩ, marutaga wĩra na Macharia, rũgama na igũrũ tu, mũhũrei makofi. Kairo nĩ ũcio. Ken Mugendi na ihenya marutaga wĩra na Macharia. George Kimani nĩ ahũrwo makofi na absentia. Martin Bogua egũkũ. Mirengari Ibrahim Mushiri wako meharia mahũrei makofi mega. Lois Atieno, Damaris Mwangangi, Rehabu Wangari rũgama. Winnie Wainaina harĩa ũrĩ makofi mega. Faith Nekesa harĩa ũrĩ, kwa wapi Faith Nekesa, tunafanya naye Royal Media pia. Tumpigie makofi yako pale nyuma, tumpigie makofi mazuri. Tunado all the art department ciothe na ithinyu mutikĩnjũĩ ni ndikĩrĩ mũki gũkũ mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria
wona matu ukamenya ni githiti hega na andu acio ngĩ othe twĩna andũ a camera, andũ a transport, andũ a security tũgũkũ ithuothe nĩ tondũ wa Dr. na Mrs. Macharia na kũrĩ brother Macharia, pole sana na family yaku. Tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre oro nawe mũthenya ta ũyũ no ũgakinya wĩiguithanie na mwathani waku. He karũgũ tũinaga kũrĩa Catholic kaugaga atĩrĩrĩ, gũkua no kĩ? No mũhaka tũgakua. Ũguo twĩmenyere na maitũ ahurũke ũhoro o nginya tukonana rĩngĩ. Tũrenda gũcokeria kanitha nĩgetha tũthiĩ na mbere. No ũririkane ũrĩa tugire barakoa wĩkĩre wega. Wona mũndũ ũrekĩra haha kĩanda wa iniũrũ ũmenye mũndũ ũcio arenda gũkũraga. Mũthame hau na ihenya, nĩ mũndũ ũtarĩ mwega. Tũcoke tũmenyerere ibeti, tũmenyerere andũ arĩa tũriganĩtie nao, na wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie nake kĩndũ kĩora nĩwe. Moderator tera mũndũ ũcio mũriganĩtie nake hau kĩndũ kĩora nĩwe. Uguo thank you. Ndĩrenda gũcokeria kanitha. Asanteni sana. Thank you muno Jeff. Tondũ nĩ wakĩrigĩrĩria kũhinga mĩario nĩ chairman wa Law Media. Thank you muno nĩ ũndũ wa mĩario yaku. Rĩmwe no aragia ciugo njega mũno mũndũ wĩna matũ cingĩtũma ahote gũthiĩ haraihu. Na rĩngĩ ũheanaga life experience ya maũndũ marĩa wonete. No etio kĩa bata mũno tũbatarĩte kũnyitaga mũno atĩ ũndũ ũrĩa wendete ndũngĩrema. Ũndũ ũrĩa wendete ndũngĩrema. Ugaga thire Amerika na bathi to nĩendete gũthiĩ. Na agĩthiĩ na akinya kuo nĩendete kwao na agĩcoka. Thank you mũno chairman, tondũ ona maũndũ marĩa wĩkaga tingĩkwo nĩ andũ aingĩ atongu tawe. Na gĩtĩo kĩrĩa ũheaga andũ arĩa akũrũ gĩtiheanagwo nĩ andũ oro ũguo. Kwĩyo ngoro njega nĩ Ngai. Ngai arokũrathima, arogũtũria. Tondũ ti aingĩ mainũkaga kwao ona makarũmbũiya itũra rĩa kwao. Na tondũ nĩtũgĩtwanĩte ihinda iraihu na kanitha wa CNDS nĩ tũkĩonete ũrĩa ũtũrĩte ũtĩte andũ a Ngai na ũgatĩa andũ anyu na andũ a itũra gwata na andũ a bũrũri. Twara ũtige kũiya koguo kĩbeti kĩene ũmenyerere tondũ na waiya ndwĩtonga. Ona waiya kĩo kĩu nĩ kĩega mũno andũ a Ngai na andũ a bũrũri. Koguo ciugo imwe cia andũ arĩa akũrũ ciĩ bata mũno tondũ nĩ irĩmĩirwo na nĩ nginyu hĩndĩ yacio kũmera. Ngĩa kũiya ndũngĩaga kĩndũ na ndũgakoma na hahũ. Thank you nĩ ũndũ wa mĩario yothe. Thank you nyina Macharia na nĩ ũndũ wa ũkĩũmĩrĩria nĩ ũkwalifyĩte gwĩtwo mũtumia ngatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũthiĩte ũgĩkaga. Thank you. Mũndũ nderutagĩra ngũbia nĩ kũrutĩrwo ekaga atĩa arutagĩrwo na gĩtĩo. Mũndũ ndangĩhota kwĩhe gĩtĩo no aheo gĩtĩo nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arathiĩ agĩkaga. Rathimo nĩ Ngai hamwe na family. Ndĩmwĩrie mũndũ akauga kaũndũ kamwe karĩa gatarĩ kauguo. Na njui cia nĩ mwaigua tũmaũndũ tũingĩ mũtekũiguĩte. Na rĩmwe nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ makĩaria ũkona kaũndũ. Ũngĩkorwo ũndũ ũtũraga wendete ũndũ ũcio no ũgakinyanĩra. Ona ũngĩenda gũthĩna no ũkorwo wĩkoragwo nĩ wendaga gũikara wĩ mũthĩni, nĩ gũikara ũrĩa mũthĩni tondũ njugaga gũthĩna nĩ kwenda kwa mũndũ na gũtonga nĩ itua rĩa ngoro. Wathani arogocwo. Ndĩrenda tũkĩre hau. Icio nĩ ciugo iria ciario mũndũ mũũgĩ, mũndũ wonete, mũndũ ũthiĩte agathiĩ Amerika na bathi. Ũhoro ũcio nĩ ũnjĩkagĩra hinya mũno. Hau twakinya ngwenda tũine. Na rĩu kwaya mũtũinithie rwĩmbo rũkũhota gũtũkua ithuothe. Nĩguo. Tũinithie rwĩmbo ĩtue wĩ hau. Na wenda backup no ngũkũhe ndĩ nayo haha. Rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũhe kwa andũ angĩ erĩ maine tũthiĩ wagi tũmaine na mathiĩte. Thank you. Haya, tusimame turugame. Hĩndĩ
no riũa na mweri itire no theri arĩa maragia na tũnua na ngoiro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ no theri na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩ cikare thĩ mukenie irĩu mbura ĩhakuhĩ kuura magetha maingĩhe igũta citigwo hau ikweni nĩ wega nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra arĩa othe metaga maitũ tata ina nĩ rĩanyu mũine rwĩmbo arĩa mamwĩtaga cũcũ marũmĩrĩre hau kana mũraina hamwe inyuothe cũcũ na tata othe hamwe gĩũkei acio nĩ mamwĩtaga tata arĩa mamwĩtaga cũcũ rĩ kĩharĩriei twamũgeithie mũrĩega andũ arĩa metaga nyina agĩcũke tata nĩo twĩ haha tũkĩamba kwaria no njuge atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ nĩ tũkoretwo na ihũra inene mũno ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ya gĩcũke mweri wa ĩtandatũ nĩ twarucire mayanko mweri 29 wa mũgwanja twarĩ o ta haha tukiumagaria tata ũrĩa wĩtĩtwo Wanjiru ta ũyũ koguo nĩ tũkoretwo na ihinda inene mũno na tũrĩ cousins othe mehaha nĩ cousins arĩa mamwĩtaga tata no tuge atĩ nĩ tũgĩte na gwĩtĩkĩra tondũ gũtirĩ ũndũ tũngiuga no tũkoiga atĩrĩrĩ
wendo ũrĩa ũkoretwo hihi gwa gĩcũkĩ nĩguo atũma magucanie no tũtigwĩtĩkĩra atĩ nĩ tũkũgucĩrio mũndũ ũngĩ. Tuge atĩ nĩ tũhete hinya, nĩ tũkũhoya na tuge atĩ nĩ twatigĩrwo Wanjiru ũngĩ, tũrĩ ona tata ũngĩ na tũrĩ ona angĩ. Koguo rĩ, arĩa meho matũmĩrĩrie na ithuĩ nĩ tũthiĩ na mbere kũmahoera maikare matukũ maingĩ, na nĩkĩo tũroiga atĩ nĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa magerio marĩa tũgereire na marĩa agereire, na nĩ tũkwambĩrĩria. No tuine. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ mbara no tũkuona, na tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ, nĩ arĩ tũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye harĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Nĩnduĩte itua niĩ ngũtũrĩra Jesũ, ũcio wandutire mũkuru wa nduma, nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake. Ngenaga ndamenya atĩ nĩ mũgendi niĩ, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye harĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ, ngona ũkirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie, ngongererwo hinya rũgendo-inĩ rwakwa. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye harĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Atĩ ndĩ mũgendi niĩ, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye harĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Arĩa maramwĩtaga cũcũ arĩa maramwĩtaga cũcũ, gerageriai, gerageriai. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha. Aya marugama haha nĩo marataga Elder Naomi Wanjiru cũcũ. Gwĩciria nĩ muona nĩ atiga rũru rũnene na thutha, na tũngiuga kaũndũ kanini ga cũcũ, andũ aya othe magerete marũgamĩte haha magerete moko-inĩ make, na nĩ atũrerete na njĩra nene na agatuonia maũndũ mega. Ũrĩa tũngĩmwĩra nĩ ahurũkie ũhoro, nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte maũndũ manene tũtangĩhota gũtarĩria. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa gwetwo haha, cũcũ rĩrĩa aremirwo nĩ kũruta wĩra wake wa gũthiĩ mũgũnda, wa gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, guka nĩwe woire wĩra ũcio.
mwabara mũgũnda gũkũ marigũ marĩa mũrona kũrĩa waingĩra gũkũ mĩkorobia gũkũ na marigũ ũthiĩ ngurumo ina haha ndũma nĩ wĩra wa guka. Koguo guka ndarekire atĩ cũcũ ahũte kana areke tũke twage kĩndũ tũngĩrĩa twatonya mũciĩ ũyũ. Koguo nĩ tũmũcokagĩria ngatho mũno ona atarĩ na hinya nake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Tũtirĩ tuoka gũkũ tũkerwo atĩ tũkũinũka ũguo ũtarĩte kanyamũ kana ũtonete kĩndũ gĩa gũtwarĩra bamĩrĩ yaku. Ũkiumagara akwĩraga atĩrĩrĩ ta tonya harĩa mathe irigũ ingĩra na haha twe makorobia maigana ona. Koguo guka ararutaga wĩra wa kũhanda cũcũ agatuoneria harĩa tũkũmatha. Ndiũ ũrĩa tũkuga tondũ ũrĩa atuonagia ha kũmatha nĩ oimagara no twĩna guka. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno ona nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra ta ciana. Mr. and Mrs. Dr. SK Macharia, we are grateful tondũ manatũnyitĩrĩra na njĩra itiganĩte tũtingĩhota gũtarĩria haha. On behalf of the children, be blessed na nĩ twĩ no mũgũtũnyitĩrĩra ona na gũkũ mbere. Thank you. Twĩna rwĩmbo. Menyaga wega ndĩ gũkũ thĩ gĩikaro gĩakwa kĩrĩ igũrũ mathĩna mwago wayo ciothe nĩ igathira nĩ ũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũremwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra na mwathani igũrũ rĩerũ ngarĩonaga ngakenaga no ndarĩkia wĩra wakwa ngahurũke nĩ ũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra ethagĩrĩria ndĩ gũkũ thĩ gĩikaro kĩega kĩrĩ igũrũ ndamenya wega igũrũ na thĩ ciothe nĩ igathira nĩ ũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra mwathani wakwa ndĩmwendaga na ngoro yakwa ngĩhinaga o nginya rĩrĩa ngarĩkia wĩra wakwa ngahurũke nĩ ũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Ngegwatia kĩmondo witũ thũmbĩ ya muoyo ĩkĩheanwo mĩhang'o ya thĩ na riri wayo nĩcio igũteaga nĩ ũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Yana thayũ wĩ gũkũ thĩ wona mwathani ndawonire wagagũtoria ndũkona muoyo ona wĩ mwandĩke ndũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Okay, thank you mũno cũcũ nĩ wega ihinda rĩrĩ tũkwe bamĩrĩ nĩ hĩndĩ yanyu ya rwĩmbo rwanyu. Tweteire bamĩrĩ.
reke ntuine rwimbo rungi ruria maitu witu anendete ni Jesu we unyendete Jesu we unyendete ni ngurira hariwe riria mbara enene nowe wa kuhonokia iga mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũgeni yonokia muoyo wakwa hinyahĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na huro wakwa nowe iga tũkũrĩwe nowe ũtwĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩhitho wakwa ũndoreire ciakwa wega wothe nĩ waku ũhanĩri nĩ waku wanarinda ihĩro iũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo hurũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. My brother arenda kuga kaũndũ mũtungatĩri, please. Thank you. Thank you. He rwĩmbo tũinaga atĩ ũhoro wa muoyo nĩ wa mwathani Jesu. Koguo nĩ tũraigua tũiganĩte ona kahinda gaka maitũ atũtigĩte tondũ muoyo ũheanagwo nĩ Ngai na nĩwe ũkoragwo ahete mũndũ matukũ make. Nĩ ngwenda anini tu ngwete ciugo twaririe rĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake haha mweri 18 akĩnjĩra tondũ nderĩgĩte gũthiĩ kanitha mũthenya wa Sunday yarũmĩrĩire ya mweri 19 nĩ ngamũtwara kanitha nĩgetha ekĩre ũira tondũ aigua wĩra ũrĩa Dr. Macharia na Mrs. meranĩire nĩ ũkinyĩte wa gũkinyanĩra. Akĩnjĩra nĩ akenda ndĩmũtware nĩgetha agekĩra ũira. Twathiĩ ngĩkĩra ngari yakwa karwĩmbo ga Akorino na inire rwĩmbo rũu nginya twĩkinya kanitha-inĩ. Twakinya kanitha-inĩ akĩnjĩra aigua kwambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gwĩka atĩa gũkinyanĩra. Koguo maitũ amũcokeirie ngatho in advance. Asante sana. Thank you very much. Nĩ wega mũno family, thengio nĩ ũndũ wa ciugo icio. Maũndũ mamwe makĩiguĩka nĩ mega tondũ matũmaga mũndũ ũcio athiĩ ahurũke ũhoro, gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ. Koguo women action ũkaina haha na mũkĩinaga rwĩmbo na rwakinya haha mũtinie. Church choir mebange hau thutha. Watakuja tu, watakuja.
Kolosai 3:17 akĩringia atĩrĩ maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ ona ũrĩkũ-rĩ mekagei na ũndũ wa Jesũ mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Hingũrai ngoro cianyu matũ maigwe imenye njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ mũkone gĩkeno tondũ nĩkuo ngoro cianyu cirĩgagĩrĩra nĩagona morirũ maingĩ njĩra iria Jesũ erire ithe matu-inĩ nĩndaikũrũka thĩ ngahonokia arĩa matũire manyarĩkaga Jesũ aikũrũka gũkũ thĩ nĩageririo mũno na magerio na ndakire nĩathũrirwo na kĩrumo na gĩthekererwo ningĩ kĩnyũrũria mũno nĩathũrirwo nĩ Judasi na ũgĩ mũingĩ ma kũrĩa Jerikai nĩguo mamũrage oragirwo gotire kuona njĩra njega ya gũcoka thamaki-inĩ wa ithe ũrĩa atigire nĩetire akiuga nama nginya thĩ gathira gũtirĩ mũndũ gacoka kwambata na mwĩrĩ no mũhaka tũgatũkwo na ruo rũnene gĩkuũ nĩkĩo njĩra njega yarĩa kirĩrĩria. Gĩkuũ nĩyo njĩra ĩrĩa njega yarĩa kirĩrĩria church choir. Church choir. Juu mbinguni, enyi walimwengu mwaitwa muwe katika hii safari yenye milima na mabonde na mwisho raha. Dunia hii watalia kwenda naye wengi duniani watalia Yesu akirudi, twende naye. Enyi walimwengu mwaitwa muwe katika hii safari yenye milima na mabonde na mwisho raha. wako ni leo hii kuamua utakuwa nasi juu mbinguni. wako ni leo hii kuamua utakuwa nasi juu mbinguni. Enyi walimwengu mwaitwa muwe katika hii safari
Mimi ni msafiri kwenda mbinguni, mji wa ahadi. Navuka milima na mabonde, safari haina amani. Mimi ni msafiri kwenda mbinguni, mji wa ahadi. Navuka milima na mabonde, safari haina amani. Unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije kupotea nayo. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na wenzangu, Mwokozi nitakutukuza. Elia alipanda gari akaenda nayo mbinguni, na mimi katika imani Mwokozi anitayarishe. Elia alipanda gari akaenda nayo mbinguni, na mimi katika imani nafasi unitayarishe. Unishike mkono Bwana, nilia imeharibika, nisije kupotea nayo. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na wenzangu, Mwokozi nitakutukuza. Katika mji wa ahadi nakaza mwendo wa imani, kwa kuwaona waliotangulia, Enoku, Musa na wengine. Katika mji wa ahadi nakaza mwendo wa imani, kuwaona waliotangulia, Enoku, Musa na wengine. Unishike mkono Bwana, nizia imeharibika, nisije kupotea nayo. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na unikushukuru. ngoya andu othe tukinyie ini hau tondu no tugithie nginya mathaa magithire turikirikiriria utuku na ti wega, koguo ningumuhoya tu aria matigara unjitikirie tu nigetha na ngoro njega mwendete, tondu tikurega ndirarega, no mahinda na mathire muno. Koguo tukurugama na iguru ithuothe tuine rwimbo, turute sadaka, tucoke tukire ki tuihuriro cia kiroho. Moderate ho ni egutuhe ciugo cia Mwathani. Deacons na deaconesses, mukoke na mbere mukioneke aria maroya muhothi. Mundu ungi ndagagikorwo ari oho ini uyu mundu ungi hata kuoya kiondo na akiambiririe mugire na please kiendo acio moke na haha nigetha ini okai muoya indo cia muhothi haha na nigetha cioneke iria irahotherwo ni iriku, na wewe urahotha urore ndugakihothe haria hatagiriire, urore kiondo kiu ni kiriku kana nikio. Niye nekwenda gayo menyage nigenaga muno niwe todo neoje kagawe
kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona amu Ngai nĩatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo nĩtũgathage ithe witũ tũmũcokagĩrie mũhera tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa theru onamo maroho maitũ namo matikaigua ruo rĩngĩ nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa theru onamo maroho maitũ namo matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio Mwathani nĩ iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Ngai witũ tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩaku Ngai, kũrĩa guothe Mwathani macirutaga Mwathani na maciheana nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai, twahoya ũromatheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata yaku wa moderator nĩ arũgama nĩgetha arie kiugo gĩaku Ngai. Mwathani Ngai witũ rĩu mũtũmĩre twagũthaitha, na tondũ Ngai witũ nĩ ũtũĩ na ũkamenya kinya na kũu kũrikĩru Ngai, amwe morĩtwo nĩ hinya, amwe maragwĩtĩkĩria maũndũ matiganĩte kũgerera kwĩ ndungata yaku Mwathani, twarĩrie twagũthaitha. Mũtũmĩre Ngai witũ twagũthaitha Jesũ mwega, twarekereria roho waku acere Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tondũ na niĩ nguga andũ nĩ magĩrĩire gũthecwo na ciakwa igĩrĩ ciĩ mwĩrĩ njetereire kũngĩkerwo kwĩ ya gatatũ, nĩ ngwenda kũruta mask nĩgetha tũiguane. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani inyuothe mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha, ũrĩa arĩ we mũhonokia wakwa na mũrĩithi wakwa mwega, na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ ũndũ wa ageni aitũ. Rĩtwa nĩ Right Reverend Jeremiah Ngumo wa Kĩguro, moderator wa kanitha ũyũ wa ACCNS,
na ngakena muthenya wa umuthi nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke wa kũrĩkĩrĩria wĩra wa ndungata yake mwarĩ wa ithe witũ maitũ witũ Elder Naomi Wanjiru wa Macharia ũrĩa mwathani aiyũkĩtie nĩgetha hurũke wĩra wa mĩnoga mĩritũ, na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa arĩa othe marũgamĩte gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũndũ wa arĩa matwarĩirie. Na nĩ ngwenda kuga pole sana kũrĩ mũthuri ũyũ Tiawa ũrĩa mwathani oete mwendwa wake, na nĩ tũĩ ta ũrĩa brother Githae oigire ũhoro wa gũtigwo nĩ mũrata. Gĩkuũ gĩtirĩ experience ĩrĩa njega mũno ũngĩra mũndũ atigwo aikaraga ũũ na atigwo acakayaga ũũ, tondũ gĩkuũ na kana kĩeha kĩrĩa twĩtaga grief kĩringanaga na kĩrĩa gĩkũrĩire. Na nĩ ũndũ ũcio we experience death in a variety of ways, na tũkahoya Ngai athamakĩre mũtũrĩre wa mũrũ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa wake, na athamakagĩre ciana ciake na family yao yothe. Na nĩ tũgũcokia ngatho mũno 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 ona kũrĩ Dr. SK na nyina wa Macharia nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa goro na wa kĩrathimo na wa gũtungata mũthuri ũyũ mũgwĩta baba wanyu ihinda rĩrĩa atigĩtwo nĩ maitũ wanyu. Ihoya ritũ nĩ atĩ onake Ngai arotũngana na mabataro manyu. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kwĩheana, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtungata mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ ona wa coverage ya igongona rĩrĩ. Tũkũhoya Ngai onake aromũtũngana na mabataro manyu, na nĩkĩo Ngai amũheanire for a time like this. Nĩ njũĩ nĩ wega mũno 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 nĩ ũndũ Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha na akamũtuga. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona mũkuhanĩrĩirie mĩaka ĩyo, nĩ njũĩ rĩrĩa rĩothe twanagomana gũkũ kwa Dr. SK chairman, nĩ atĩ mũthuri ũyũ ndarĩ amũtengũra, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu njega. Na toguo mwagweta as a family that you'll take up the mantle ya gũtwarana na mũthuri ũyũ ti ithe wanyu. Ngai wa muoyo aromũrathima na aromũhe wendo wake na aromũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra, na arathime Royal Media nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte na kwĩheana na wendo mũnene mũno. Gĩkuũ rĩmwe nĩkĩo gĩtũmaga tũmenye ũhoro wa muoyo ũrĩa ũtariĩ. Sometimes we better understand life when that life is absent from us. Rĩmwe andũ manathiĩ na makanyũrũrania na mũikaranĩrie-inĩ magaikaranagia ro ũguo, no nĩ wega kũmenyaga atĩ muoyo ũyũ tũhetwo nĩ kĩheo tũhetwo kĩa goro, na nĩ gũtugwo tũtugĩtwo nĩ Ngai, nĩkĩo tũikarĩtie muoyo nĩgetha tũtuĩke andũ na tũikaranie ta andũ, because his gift is in us. Kĩheo gĩake gĩ thĩinĩ witũ, na kĩheo kĩu nĩ atũhete nĩgetha tũgĩ-translate kana tũkĩgarũre kĩheo kĩu gĩgatuĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũtũranagia nao. Na nĩ wega mũno kwĩyũragia ũmũthĩ ũyũ ũngĩhinga maitho werĩ, how would people mourn you? How would people say ng'ania nĩ ahurũkĩte? Nĩ wega kwĩyũragia na kwambĩria kũ-imagine ũngĩkua ũmũthĩ ũkorwo ndũrĩ ho, andũ mangĩtigwo makiuga atĩa. Na nĩ tũĩ wega mũno kũrĩ kũndũ kũngĩrwo itũra rĩrĩ nĩ rĩkũgĩa na thayũ, to no ũkorwo mũndũ ũcio anyamarĩtie andũ, na no ũkorwo ti ũndũ mũnene,
no ndarĩ kĩndũ kĩene onaga na ndahĩtũke nakĩo. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa andũ mangĩthiĩ makoiga aha, mũndũ ta ũcio angĩthiĩ makoiga itũũra nĩ rĩkũgĩa thayũ. Na kũrĩ angĩ mangĩrĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩyũria, rĩu wathiĩ ta ũrĩa Dorcas arĩrĩirwo thĩinĩ wa Bibilia, akiuga nĩ ũratumagĩra atumia arĩa akũrũ, nĩ ũramaheaga indo njega, na rĩu nĩ athiĩte akĩrĩrĩrwo na magĩta arutwo a Jesu nĩgetha makamũna hamwe nao. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kwĩyũria that question of life. If you cease to live today, andũ mangĩtigwo makiuga atĩa waku? Mangiuga mũhenania nĩ athiĩ, mangiuga mũici wa itũũra nĩ athiĩ, mangiuga mwĩkũĩrwo nĩ athiĩ, kana mangĩkaĩra Mwathani mamũrie, woi Mwathani watũtiga atĩa? Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mũno kwĩyũragia, we mũtũrĩre waku ũratũra mũtũrĩre ũhana atĩa? Tondũ thĩinĩ wa buku ĩrĩa tũthomire ya Korintho wa kerĩ mũrango wa 4 nĩ tũheirwo ũhoro mwega mũno rĩrĩa twĩrirwo atĩrĩ, thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na kĩheo na nĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa tũhetwo na gĩtũraga hamwe na ithuĩ na gĩtũraga thĩinĩ witũ. Kĩgĩna gĩthũngũ gĩgagĩta treasure. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa muoyo nĩ kĩgĩna kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩteithia andũ, nĩ kĩgĩna kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩbaida kũrĩ andũ, na nĩ kĩgĩna kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ andũ arĩa mũtũranagia nao. Na kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa kũhũthĩka for the sake of humanity, nĩgetha tũikarage mũikarĩre mwega na tũgocage Ngai, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ekĩrĩte kĩgĩna thĩinĩ wa mũndũ o wothe wĩ haha kinya mwana ũcio. Na nĩkĩo tuoka twagoca Mwathani, we say glory be to God, nĩ twatongorio kĩgoco wega, nĩ twaina wega, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na tũkĩhoerwo tũkoiga nĩ twahoerwo mahoya ma tũrathima. Ona kiugo gĩgĩtambũrũka tũkoiga kiugo nĩ gĩatambũrũka gĩgũtũrathima. Na tũkĩarĩrio nĩ arĩa maria tũkoiga nĩ matwarĩria na njĩra yatuĩka kĩrathimo. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mũno kwĩyũragia kĩgĩna gĩkĩ kĩa bata ũũ gĩkĩ tũtũire nakĩo rĩ. Paul aratwandĩkĩra na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra tũtũire nakĩo kĩgĩna kĩu. Ndũire ũcio mũriga-inĩ tũraria wa kĩgĩna. Na twĩna kĩgĩna. Na o mũndũ o wothe witũ wĩ haha ena kĩgĩna kĩu. Na kĩgĩna kĩu nĩkĩo gĩtwehereire kũgerera kũrĩ maitũ ũyũ hurũkĩte haha elder. Na kĩgĩna kĩu tũtũire nakĩo tarĩ nyũmba tũgĩkuĩte nayo nyũmba ya nyũngũ ya rĩũmba. Tũtũire nakĩo na gĩtũraga hamwe na ithuĩ, no na tondũ tũthiaga tũkĩrutaga wĩra na ũkarokaga hau ũkoragwo ũkaruta wĩra toguo ũkoragwo ũkĩmemerekia kana ũkĩrĩma ũgĩtunga ũkĩhũra biacara kana ũkĩruta wĩra, atĩ tũtũire nakĩo tarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Atĩ nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo o ũcio mũnene ũguo rĩ na ũgakĩrĩrĩria rĩ umaga kũrĩ Ngai, ndumaga kũrĩ ithuĩ. Kwoguo hoti ũrĩa tũhotaga gwĩka maũndũ naguo na tũka-establish maũndũ naguo na tũkaruta mawĩra naguo, ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, atĩ tũtũire kĩgĩna kĩu tũgĩkuĩte tarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo, no atĩ gĩtũmi no kĩmwe, nĩgetha kũmenyeke
ũhoti ũcio wa maũndũ mau mothe umaga kũrĩ Ngai, ndumaga kũrĩ ithuĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gũtugwo tũtugĩtwo, na Ngai agatũhe kĩgĩna na tũtũire nakĩo ta tũgĩkuĩte na nyũngũ ya rĩũmba. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe tũrathiĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tũgĩka maũndũ macio twĩkaga, na tũkĩroka hau tũrokaga o getha kũmenyeke ũndũ ũmwe, ũhoti wa gwĩka maũndũ maya mothe umaga kũrĩ Ngai, ndumaga kũrĩ ithuĩ. Nĩkĩo tũinaga rwĩmbo, ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaa ona kamwe. Na nĩ ũndũ ũcio hoti wa gwĩka maũndũ maya ũtũire ũkuĩtwo, but housed in this clay, nyũngũ ya rĩũmba. Na maitũ ũyũ na arĩa angĩ me haha nĩ moĩ wega mũno ũhoro wa nyũngũ ya rĩũmba. Na nyũngũ ya rĩũmba yarĩ o ũndũ ũmwe mwega mũno wa goro, tondũ nyũngũ ĩyo yarugaga irio na ĩgakorwo ĩ njega na ĩgatũhe mataha marĩa tũtonaga ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũiguaga, ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga atumia nĩ mwacenjanirie ũhoro, tondũ mbere twarĩaga mataha, no rĩu ũngĩrora ona wathiĩ wakora nĩ mũkimo ũkoragwo thimindĩtwo igũrũ. Nĩ muonaga ũrĩa wona mũkimo wa mataha rĩu ũthimindagwo igũrũ, ũkaigananio, wathiĩ ũrarũma na gĩciko. Imagine mũkimo na ũrarũmwo na kĩ? Nĩ gĩtũmi nĩ tondũ nĩ twacenjanirie. Nyũngũ ya rĩũmba ĩrĩa yatũteithagia na yatũheaga irio cia mataha, rĩu tondũ nĩ yaigirwo kando, nĩ yeheririo gwĩkĩrĩrwo ingĩ cia mabati, rĩu icio nacio itiũĩ ũhoro wa mataha. Na nĩ ũndũ ũcio nyũngũ ya rĩũmba yarĩ baida nene mũno, tondũ nyũngũ ya rĩũmba mataha macio, by the way, fridge itanoka na deep freezer itanoka, wakimagĩrwo mataha magekĩrwo gĩtiti-inĩ kana magekĩrwo gĩitĩrĩra, magathiĩ makaigwo mwatũ kana ikũmbĩ. Ithe ndwaririkana kwanyu? Andũ arĩa 19 tene no mangĩmenya icio. Na mathiĩ maigwo, no ũrĩ wakora mũkimo mũgandu, itiagandaga, ciaigwo hau ĩgaikara yũmithĩtio, tondũ harĩ ũndũ ũmwe mwega atĩ cirugĩtwo na nyũngũ ya rĩũmba. Na nyũngũ ya rĩũmba ĩno nĩ yarĩ mataha. Ũndũ ũngĩ warĩ wa goro mũno nĩ atĩ nyũngũ ya rĩũmba nĩ yarĩ irio ingĩ cia goro, irio cietagwo makũrũro. No wĩrĩgĩte kũrĩa makũrũro kana akahe ciana makũrũro? Onga nyina wa Ngeci aroiga ona Kesha atĩ makũrũro nĩ mekire atĩa? Nĩ mũraririkana ciho ciekaga atĩa? Ciarutagwo na kĩ? Na rũkereco. Na andũ makaheo na magakena, na hĩndĩ ĩyo ciarugwo nĩ mũikaraga mwĩharĩirie mũgakena, tondũ nĩ mwetereire rũkereco rũu. Nyũngũ ya rĩũmba yarĩ irio ingĩ cia gatatũ cia goro, maitũ aya nĩ mekũimenya. Na icio kaingĩ ciaheagwo airĩtu, cietagwo irio cia mũndũri. Nĩ gũtũũra mũndũri. Andũ arĩa mũndũ ũtarĩ wa 19 tene matingĩmenya, no nĩ kwarĩ mũndũri na ciakimwo ikaneanwo, no kaigua ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo, tondũ nĩ nyũngũ, no nĩ nyũngũ ya kĩ? Nyũngũ ya rĩũmba, yarĩ irio cia mũndũri. Koguo irio cia mbere nĩ mataha, nĩ kwarĩ na makũrũro na nĩ kwarĩ mũndũri. Cio thikũ ici ndamwĩra ithimindagwo, ikoragwo ciothe mũkimo wĩ flat. Na arĩa kũhũra bathi
tũtũire na kĩgĩna gĩkĩ tarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo. Nyũngũ ĩno ya rĩũmba yarĩ njega mũno, no nĩ kwarĩ thĩna ũmwe warĩ mũnene, atĩ nyũngũ ya rĩũmba nĩ yathiaga ũkaigua nĩ ĩrakuire, nĩ yatũkĩte. Na yatũka nyũngũ ya rĩũmba yathiaga ĩkoerwo super glue. Nĩ mũramĩmenya? Methina ma marigũ rĩkoywo rĩgatukithio. Tondũ wa maitũ aya nĩ mamenyete ũndũ ũmwe, atĩ ũngĩoya methina ũmaturanĩre na mbiro na mũrarĩ ũcio wa nyũngũ nĩ manyitanaga magatuĩka super glue. Nyũngũ ĩgathingwo na nyũngũ ya rĩũmba ĩgathiĩ na mbere gũtũhe kĩgĩna kĩega, tũgathiĩ na mbere kũrĩa irio. Na nyũngũ ĩyo yakua kwĩ handũ yathiaga ĩkerwo rĩu ĩno, tondũ no ĩratũka ĩgakĩrwo ĩno rĩu ndĩngĩkimĩrwo irio, no ĩtherũkirie ĩkaruga ciĩ gĩtheri. Akorwo nĩ gũkimwo irĩkimwo ikonorio ikarugĩrwo thaburia-inĩ na irio cia nyũngũ ya rĩũmba ikarugĩka. No nĩ gwathiaga ũkaigua kwerwo rĩu haha nĩ kwambĩrĩria kĩndũ twetaga elimination method. Ũkaigua nyũngũ ĩno rĩu ndĩngĩkimĩrwo, ũgacoka ũgathiathia, ũkaigua nyũngũ ĩno ndĩngĩakĩrĩrio na ngũ cia ithukĩ tondũ nĩ kĩrĩ hutia rũcere, ũgathiathia, ũkaigua nyũngũ ĩno. Ona haha no kohe mũndũ wanakomorio, merĩtwo na mũndũ akĩhuha mwaki ndakananyitĩrĩre ihiga. No aririkana? Ũkĩhuha mwaki ndũkanyitĩrĩre kĩ? Tondũ nyũngũ nĩ ya rĩũmba na nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ĩkuĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩ nyitĩrĩirwo nĩ methina maya, no ĩkerwo ndũkenyitĩrĩre mahiga. Marigĩrĩrio-inĩ rĩ, yathiaga ĩkerwo rĩu nyũngũ ĩno ya rĩũmba ndĩngĩruga irio ici, no ĩtherũkirie, ĩgagĩtherũkia gĩtheri. Ũgathiĩ gũgathiathia to no ĩrathiĩ ĩgĩkuaga, ũkaigua nyũngũ ĩno mũtikanaitĩrĩre maĩ mahehu, tondũ waitĩrĩra nĩ kũhoria mwaki. No nĩ ũndũ wa ũguũrio wa Ngai nĩ aguũrĩirie maitũ aya, akamonia ũndũ ũyũ ũmwe, wabatara kũruga na nyũngũ ĩno nĩgetha gũtherũkĩria gĩtheri, ĩtĩkĩra kuoya maĩ wĩkĩre thaburia ũmatherũkie, nĩgetha watherũkia mahiũha ũitĩrĩre nyũngũ na ũitĩrĩre mbembe ciaku. Ĩyo nĩ physics mamenyete na nĩ maguũrĩirio nĩ Ngai, tondũ nĩ mamenyete ũndũ ũmwe, hot air, mũtiarie physics, hot air rises. Nĩ rĩera rĩkũhiũha rĩticokaga na thĩ rĩroraga nakũ. Na nĩ ũndũ ũcio namo maĩ maitĩrĩra maĩ mahiũ, mwatũka ũcio ndũngĩnyua maĩ, nĩ ũndũ ũcio handũ ha kũhoria mwaki ĩgekĩrwo maĩ mahiũ, magekĩrwo gĩtheri na gĩgatherũka. No rĩrĩ, marigĩrĩrio-inĩ no wathiaga ũkaigua nyũngũ itũ nĩ yagũithia rũcere. Yakinyia hau nĩ mũĩ njere kũrĩa ciaigagwo, ĩgakĩoywo, igatuĩka ngĩo, mũmbi akerwo arugaga na kĩ? Tondũ nĩ nyũngũ, na nĩ nyũngũ ya kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ. Tarora ũcio mũrigainie no mũrore wĩna smile ndũkamũnyire. No mwĩre ndarora ũguo nĩ ndona nyũngũ ya rĩũmba, tondũ nĩ nyũngũ ya rĩũmba na nĩ mũkũmenya nĩ nyũngũ ya rĩũmba. Ndiũĩ kana haha harĩ andũ me thĩinĩ wa nursing na medical profession nĩ mangĩatwĩra wega, mwana aciarwo karũkenge aninaga mĩaka igana agĩgathecwo. Etagĩrĩra mĩaka igana? Kagũtarĩ andũ marĩ mataneti gũkũ. Atumia nĩ mararanĩria atĩ maninaga mĩaka igana.
18 o aciarwo uguo na mugaga thecagwo nĩkĩ kaĩ ndagĩtarĩ matarĩ tha angĩkorwo gaciarwo uguo gagatũrĩkio na nĩguo getenda nĩguo kanyitaga nĩguo kamenyagĩrĩra ona ngingo nĩ ũcungaga ndĩkaine gatikanyunũke ngingo no nĩ ũndũ wa kũmenya ũndũ ũyũ ũmwe atĩ ĩno nĩ nyũngũ na nĩ nyũngũ ya kĩ nĩ nyũngũ ya rĩũmba na nyũngũ ya rĩũmba ĩgunagwo nĩ methina tondũ mĩatũka nĩ mĩingĩ nĩgetha mwatũka harĩa wonekera ĩgatũrĩkio ĩgathecwo ĩgekĩrwo ndawa nĩgetha ĩgitĩre nyũngũ ya rĩũmba na arĩ tũrorekana nĩ gũikaikaria kĩgĩna mwana aciarwo ũguo akambĩria gũtũrĩkio mwĩrĩ mwana ikaikaragatherwo nĩ ĩno ĩngĩ cindano ĩrĩa ĩngĩ akerwo nĩ ya mĩeri 6 agatwaranwo nake no mũthĩ ũyũ tono nyũngũ ya rĩũmba wathiĩ nĩkĩo kinyaga handũ ũkaigua mũtwe nĩ wa kũgia nĩ warehe thĩna ũkoiga niĩ nyendaga ndarĩnio nĩ mũtwe ũcio no ũhoririo nĩ mara moja ũgakira ũrĩa ũngĩ akoiga ona ndikwenda panado ĩrĩa ngwenda ĩrĩa extra tondũ ũraigua mwatũka waku nĩ mũnene o atĩ no ũthingirwo nĩ methina macio ũrĩa ũngĩ ũgathiathia ũkaigua mwatũka wake nĩ mũnene no atwarirwo thibitarĩ ũrĩa ũngĩ wakirakira ũkaigua nĩ mũnene no athire handũ ekũbatara gũthĩnjwo ũgathikĩrĩria ũkaigua o mũthenya tũtũraga na nyũngũ ya rĩũmba na nĩkĩo tũtũraga tũthiaga twethaga methina magũtũteithia gũtũra ũmũthĩ ũyũ waigua wĩna gathĩna na no ũkorwo haha harĩ meho na tũtawa twĩ mũhuko ũgĩthiĩ kũmeria wĩrage Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩre tha na ũrathime methina maya nĩgetha mwatũka ũrĩa wĩ nyũngũ-inĩ ĩno ũthiĩ mathinge nĩgetha ndũra tũre muoyo ũtanamba kũmeria nĩkĩo ngũkũ ĩragwo ĩthiaga yakunda ndĩngĩtĩkĩra kũmeria ĩtambĩte gũcokia ngatho Jehova we wahe reke nyambe njokie ngatho ĩroraga igũrũ na arĩko twatuĩka guo nĩgetha kĩrĩa gĩothe wona ũkagĩa mweke wa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũndathimĩte no nĩ ndĩraririkana atĩ kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo ndũire ndĩgĩkuĩte na nyũngũ ya rĩũmba nĩgetha gũkamenyekaga ũhoti wa gũtũra na wa gwĩka maũndũ umaga kũrĩ we Jehova ndumaga kũrĩ niĩ nĩkĩo wĩ muoyo rĩu ona mwarĩ wa ithe witũ anathingwo no hĩndĩ nĩ ĩrakinyire ĩragũithia rũcere twĩtĩkĩre atĩ matukũ make nĩ marakinyire mũthia twĩtĩkĩre atĩ ũtiganu waku nake ũtiganu wakwa nake no gũkorwo kĩgĩna kĩrĩ thĩinĩ witũ no tũtũire tũkĩnyitĩrĩire na tũthiaga tũgĩkaga manene na mega tũgĩkaga maingĩ na moru o tũkĩmenyaga tũgĩkuĩte na tũgakua na nyũngũ ya rĩũmba koguo hoti wa gwĩka maũndũ maya mothe umaga kũrĩ Ngai ndumaga kũrĩ ithuĩ Mwathani arotũteithia tũtuĩke na tũikare tũkĩmenyaga twĩna kĩgĩna kĩhithĩtwo thĩinĩ witũ na kĩgĩna kĩu tũkĩrutithie wĩra na kĩtũteithie gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ kũrĩ ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai witũ Mwathani arohoreria ngoro cianyu bamĩrĩ aromũhe thayũ aromũhe ũtugi wake aromũhe gĩkeno gĩake na ithuothe rĩ twĩtĩkĩre atĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũrathiĩ nĩ kũrĩ na kĩgĩna Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ rekei kĩrute wĩra na gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ wega Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia nĩ ũndũ wa gũtuĩka kĩrathimo na kĩgĩna kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wanyu
mugetikira gituike kirathimo kuri aingi ritwa ria mwathani rirogocwo na ithuĩ rĩrĩa tũikarĩte muoyo na ihinda rĩrĩ kũrĩ mũthuri tiawa na kũrĩ ciana ciaku na kũrĩ bamĩrĩ yanyu ona inyuĩ Ngai aromũteithia kũririkana twĩna kĩgĩna na kamũiria gĩkoywo na kamũiria nyũngũ ĩkagũithia rũcere rekei twĩke maũndũ marĩa mangĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ twagoca mwathani na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio muoyete wa kanitha. Ngai aromũrathima na aromuonia matukũ maingĩ ta ũrĩa tũthomire thĩinĩ wa thaburi atĩ ngamũhe matukũ maingĩ agaikara na iganie. Na inyuĩ Ngai aromuongerera matukũ nĩgetha mũikare na mũiganie. Mũthee Ngai arokuongerera matukũ ũikare na ũiganie. Ithuothe twĩ haha Ngai atuongerere matukũ marĩa tũngĩkenera tũtũre na tũiganie nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. The Lord bless you. Nĩngwenda kũria family marũgame nĩgetha tũhoe. We want to bless the family. Ihinda rĩrĩ na tondũ amwe mena gũkũ arĩa angĩ mena gũkũ ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega no kũhoya na ũrĩa ũngĩhota gũkwĩrĩria that would be good. Nĩ tũkwenda kũhoya ndungata cia Ngai rũgamai na igũrũ inyuothe nĩgetha tũcommit family ĩno kũrĩ mwathani. We Ngai mahinda mothe nĩngwanie njũĩ ndungata cia Ngai umĩrai nĩgetha tũririkane family ĩno. Nowe nĩnjũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩnjetereire gatũrũme ka Ngai. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩriro wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa ndungata yaku na mwarĩ wa ithe witũ maitũ witũ na mwendwa witũ Elda Naomi Wanjiru wa Macharia ũrĩa mwathani ũiyũkĩtie nĩgetha agatũranie hamwe nawe kuona nĩ ũronire arĩ wega ũmũhurũkie mawĩra maritũ na nĩgetha ũmũhe mũtũrĩre ũngĩ mũtũrĩre ũrĩa mwathani werire ũrĩa mwambanĩirio nake mũtharaba-inĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wake wanatuĩka kĩrathimo makĩria kũrĩ bamĩrĩ ĩno yake mwathani. Nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũthuri wake nĩ ũndũ wa ciana ciao na nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno yao mwathani arĩa Ngai ithe witũ wendete na wendo mũnene mũno na ũratũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie wĩra wake rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ twagũtĩĩa mwathani na nĩ tũgũkwĩhoka nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria itangĩthimĩka. Twĩũthaitha mwathani werekere bamĩrĩ ĩno na ritho rĩa tha aya Ngai ithe witũ wendete na ũgatua nĩ ũkũmarathima ona kũrĩ kĩeha na kũrĩ ihoru na ũndũ wa kũmahe igongona rĩa kĩrathimo rĩa kũrĩkĩrĩria wĩra wa mwendwa witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wothe ũrutĩkĩte
kuma kuri Dr. SK Macharia na mwendwa wake na Royal Media Fraternity mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku Ngai witũ ũromatuga ũromatungatĩra na ũromarathima na kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mwathani atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩmongagĩra matukũ ma kĩrathimo na nĩ ũgũthiĩ ũkĩmaheaga gĩkeno na thayũ waku twakũnengereria mũthuri ũyũ mwathani nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa wake na tũgetĩkia moko-inĩ mega thĩinĩ wa bamĩrĩ no Ngai nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai witũ kĩrogĩa hamwe nake nĩgetha rĩrĩa rĩothe arĩ mũciĩ ũyũ wake wega waku Ngai ũkamũiganaga kĩrathimo gĩaku gĩkamũiyũragĩrĩra na tha ciaku itũũra irĩ igũrũ rĩake twamũhoera ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha ũmũririkanage mwathani na ũkamũtungatĩra na ũkamũrathima ta ũrĩa waneka Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ciao mwathani ona rĩu twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩgetha matũũre mathiaga me guoko-inĩ gwaku na makonaga ũtugi waku mũnene na nĩgetha makaririkanaga ithe wao mahinda mao mothe ma gũtũũra muoyo twamaririkana arĩa maciaranĩirwo na bamĩrĩ yothe mwathani na twamambararia ũtugi-inĩ waku nĩgetha ũmatirĩre gĩthithi gĩaku Jehova wĩ tha nyingĩ mwathani na arĩa wĩtongoreirie matihotagwo aya nĩ twamahoera guoko gwaku gũtũũre kũrĩ igũrũ rĩao nyamarũra kĩeha ngoro-inĩ ciao umeke mahe thayũ waku mwathani nĩgetha thayũ ũcio teithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ na matũũre monaga ũtugi waku Jehova twagũthaitha maikũrũkĩre na kĩheo kĩa roho waku mũtheru nĩgetha maiganage na marathimage na mahoreragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mwathani atĩ ona rĩu nĩ ũkuongerera mũthuri ũyũ matukũ maingĩ na nĩ ũkũmũhe kĩrathimo gĩaku Ngai na to kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũkũtuongerera na mwathani ũmahe matukũ nginya akaigania twahoya kũrotuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinya waku mwathani nĩguo tũkwenda gũtiga gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũmũrangagĩre na ũmũgitagĩre ikĩro-inĩ ciothe mũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani ndakanathĩnĩke meciria-inĩ ndakanathĩnĩke ngoro-inĩ yake no reke aiganagwo nĩ wega waku Ngai tondũ wega waku ũiganagĩra nginya kũrĩa kwĩna ũhinyaru nĩ twakwĩhokera bamĩrĩ ĩno yothe ũmarathime na kĩrathimo gĩaku na ũmatuge na ũtugi waku mũingĩ makũmĩre ũrĩa mũũru mwathani ũrĩa ũkaga kũrehe wagagu no thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ũrotuĩka hinya wao ũrotuĩka thayũ wao ũrotuĩka mũteithũrani maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa ngoro ciao nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ magĩtĩra hinya na ciũria iria mangĩyũria magateithũranagĩrwo nĩ roho waku mũtheru nĩ ũndũ we Ngai wĩ mũigua tha nĩkĩo nĩ twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno na twaria kĩrathimo kĩa ũhonokio gĩtũranie hamwe nao na gĩtheremage gatagatĩ-inĩ kao nĩgetha matũre makũmenyete wakamũiria makuĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa watwĩra tũtũire nakĩo tũgĩkuĩte na nyũngũ ya rĩũmba mwathani ĩkĩra ngoro ciao hinya ĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya ĩkĩra maroho mao hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rathima mũciĩ ũyũ mwathani makinya maitũ marotuĩka ma kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ũgĩthiĩ na mbere kũmatheremia na ũgĩthiĩ na mbere kũmathegeia kĩrĩa merirĩirie mwathani ũrokĩheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa guothe mahurunjũkĩire na kũrĩa marutaga mawĩra marotũngio kĩrathimo gĩaku nĩwe nĩgetha mwathani magacagĩre na makoiga Ngai wĩ mũhonokia marathime nĩ twagũthaitha na ũrathime Royal Media na ũtũrathime ithuothe na arĩa othe mokire rathima ndungata ciaku nĩ twakwĩhoka na nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ gĩtĩkĩre mwathani ngoro-inĩ ciao
tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria wĩra wa kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ, kũgĩe na hinya mwerũ ũthamakĩre ngoro ciao, nĩgetha momĩrĩrie na marĩkĩrĩrie wĩra ũyũ Mwathani, matongoretio nĩ ndungata ciaku na metĩkĩtie kũna atĩ nĩ tũkonana nake na ũndũ wa gũtũrania twĩ thĩinĩ waku. Mwathani, gĩtũrathime, nĩ twagũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Thayũ wa Ngai mwene hinya wothe ũromũikaragia no mũmenyagĩre no mũgitagĩre matukũ mothe ma muoyo wanyu. Ngai amũrathime, amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Thengio modeta nĩ ciugo cia hinya iria ciarathima ngoro citũ. Wĩyũrie mĩatũka yaku nĩ igana, coke ũrore kana yaku gũte gĩcere, coke ũrore kĩrĩa kĩngĩtũma mĩatũke we thingo, nĩgetha Ngai atũteithie gũikaikara gũkũ mũhuro wa riũa. Kahinda gaka ngwenda mũcokia wa ngatho, na no ndĩmũhoe eke summary wega gaku ihinda inene, nĩgetha andũ arĩa kũrĩ na andũ marateta nĩ magĩgũkorwo manyuĩte ndawa, magire harĩa megũcinyuĩra nĩ ũndũ wa methina, koguo nĩgetha mamenyererwo. Koguo mũcokia wa ngatho, karibu ũcoke ũtwĩrĩre na harĩa tũgũthiĩ, ũhoro ũcio wothe moko-inĩ maku rĩu. Ndĩ gatĩna ndĩ nyiki, nĩngũikũrũkia mask hanini nĩgetha hihi andũ manjigue. Na ikinya rĩa mbere nĩngũmũgeithia inyuothe mwĩgĩikaro gĩkĩ mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Kairũ wa Kĩng'itha, gwitũ nĩ gũkũ Ndaka-inĩ, na gũkũ tũrĩ nĩ kwa mama, nĩ kwa tata, koguo ndĩ harĩa hagĩrĩire. Ingĩtua gũcokia ngatho, kũgeria gũthiĩ gacĩra gakuhĩ mũno, tondũ nĩ mwakĩigua tata ararĩ wa mĩaka igana. Tũgĩkĩambĩrĩria gũcokia ngatho cia mĩaka ĩyo yothe, ona ũcio tũngĩgakorwo haha. Nĩ ngwenda kwamba kuoya mweke ũyũ njuge mũthenya ũcio gwekĩkire ũrĩa gwekĩkire, ithuĩ tũtiakĩrĩ gũkũ ona arĩa marĩa gũkũ mũciĩ ũyũ. Koguo nĩ nguoya mweke ũyũ njokerie ngatho arĩa moire mweke ũcio magĩtwarana na tata ũrĩa wothe gwathire, makĩhingia na nginya makĩmũtwara handũ angĩhurũka nginya mũthenya ũmũthĩ harĩa tũthire kũmũruta. Mũkĩrai ngatho cianyu. Kuma hau nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ kanitha wa ACC, tondũ andũ arĩa anyinyi mokire haha gĩikaro kĩa mbere, ciarĩndĩ wa kanitha wa ACC ya Ndaka-inĩ, nĩngũcokeria ngatho mũno, tondũ nĩwe twatũmire, tondũ nĩ wakĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. Regional Minister no ngũcokeria ngatho, tondũ nawe wareherwo riboti wamĩamũkire ona njĩra njega. Kuma hau nĩ ngũcokia ngatho mũno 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 kũrĩ moderator, tondũ ũhoro ũcio rĩrĩa wakinyire kũrĩa Thĩka nĩamũkĩrire, na ũndũ ũmwe mwega mũno nĩ atĩ mũthenya ũrĩa ithuĩ twatanyaga raini ĩyo yothe noguo wathire ũhĩtũkĩtio. Ti kuga gũtiarĩ na maũndũ mangĩ ma gwĩkwo ũmũthĩ, no nĩ gĩtĩo twaheirwo. Gĩtĩo kĩu nĩ kwagĩrĩire tũgĩcokeria ngatho kũrĩ inyuĩ
na niguo tweka muthenya umuthi. Kuma hau o muthenya muciĩ ũyũ ndũragaga andũ mekuma na thome, na andũ acio othe itegũthiĩ atĩ mũndũ oimire na thome agĩũka agĩka atĩa, nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondũ korwo twaikarire haha tũrĩ ithuĩ andũ a mũciĩ twage mũndũ ũngiuma na thome, ngwĩciria nĩtũkoretwo na mahinda maritũ mũno. Inyuĩ mũkĩte mũgatũtahia kĩeha, na nĩkĩo ona mũthenya o ũmũthĩ ithuĩ tũkĩbara na tũgĩciria na tũkĩona kĩrĩa tũreka. Nĩ arata aitũ mokĩte, nĩ andũ a mũciĩ witũ mokĩte tũkenere mũthenya ũyũ twĩ hamwe, na nĩ gũkena tũrakena, na gũtirĩ handũ tũtetetie Ngai kuma mũthenya wa kĩambĩrĩria rĩrĩa twanyitire riboti ũrĩa gũikarĩte. Kuma hau nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ harĩ athuri na atumia mokire haha makiuga gũikara ũguo gwaikara nĩ marĩgomanaga nĩgetha magakĩharĩria mũthenya ũyũ ũrĩa ũgũikara. Kuma hau nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kwĩ Mr. SK Macharia na mũtumia wake tondũ nĩ matũhũrĩte kĩndũ gĩtagwo njeki mũno, na tiga nĩ njeki yao, ngwĩciria ũthaka ũrĩa tũrona no ko tiguo tũngĩrona. Igũrũ rĩa ũguo nĩ ũndũ wa gũtũhũra njeki, ona tũgĩka marĩa tũrekaga nĩ tũrekaga tũhorerete meciria mũno, nĩ ũndũ wa kũmenya harĩ mũndũ kana harĩ andũ matũnyitĩrĩire na harĩa tũkũremwo nĩ gũkinya nĩ megũtũkinyithia. Kuma hau nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ kũrĩ mũndũ ũtokĩte gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ, ona kũrĩ mũndũ ũtarĩ akinya mũciĩ ũyũ ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa itũmi na mwanya, no nĩ mũndũ ũkoretwo ena ithuĩ tondũ nĩ akoretwo akĩoya kahinda agetana na gũkũ igũrũ, akoiga tũgĩe na thayũ, akoiga ũteithio ũrĩa wothe tũngĩenda tuone. Kwoguo nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ mũno ona akorwo ndokĩte gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũkũmũcokeria ngatho tondũ ona akorwo ndarĩ haha ateaiguĩrĩ, ngatho icio nĩ ikũiguo kwa Ngai. Kuma hau no nyende kuoya mweke ũngĩ njokerie ngatho nĩ kũrĩ andũ mokĩte gũkũ, tau mũngiuma na gũkũ mũtigĩrĩre mwaiga ngari na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, na ndĩrona andũ mena wasiwasi atĩ mũndũ aikaikara akoimaga agathiĩ kũrora ũrĩa ngari ĩikarĩte. Andũ arĩa matũgĩtĩra wĩra na kũu nĩ ngũmacokeria ngatho mũno, amwe nĩ anake a itũũra rĩrĩ na nĩ merutĩire, na nĩ ũndũ ũcio nĩ magĩrĩire gũcokeria ngatho. Ũndũ ũngĩ, na haha nĩ tũkuga nĩ naha tũrarora he handũ hathondeke, na andũ acio mathondekete nĩ anake arĩa nyinyi mena hinya wa mwĩrĩ, toko hinĩ marika makwa tũretirwo twĩrwo tũkahathondeke, no kona nau no thuru tũngĩragiana nayo. Kuo nĩ ngũmacokeria ngatho mũno. Ugĩte ngũthiĩ kĩndũ ta summary, na ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, inyuothe mwĩ gĩikaro gĩkĩ mumire mĩena na mĩena na mũkire gũkũ tondũ mũthenya ũyũ twĩnaguo ũmũthĩ tũtikawona rĩngĩ, na nĩkĩo tũroiga nĩ gũkenera tũrakenera. Nĩ wega mũno tondũ nĩ mũkire tũkenere hamwe na ithuĩ.
na rĩu akohe mũndũ itanagwĩta ũnyitĩte itemi hana, ngwenda gũtirihana kuuga atĩrĩrĩ, we nĩ wĩũĩ itemi rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo ũnyitĩte nĩ tũkwamũkĩrĩte na nĩ tũrĩamũkĩrĩte na nĩ tũkeneire ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio rĩu tũtikwaria maũndũ maingĩ, tondũ tũngĩthianga na kabere kana ingĩthianga na kabere ngwambĩrĩria gũcokera marĩa maririo na nĩ ngũmahũthia. Rĩu no ndĩmwĩrire mwakinya nĩ akũinũka, mũinũke na mũthiĩ na thayũ, na tondũ gũkũ nĩ muona maũndũ maitũ mothe rĩ, ũrĩa mũkuona mwega rĩ mũkuue, ũrĩa mũkuona ti mwega rĩ tũtigĩrĩre-inĩ witũ. Gwĩciria ndigũkĩria hau, twatua gũthiĩ handũ haha nĩ haceke, ngwĩciria tũgũthiũka na harĩa ũguo tondũ nĩho hariĩ, tũcoke twambate haha nĩ haceke. Ngwĩciria mau nĩmo marĩa manyinyi nyuma namo, na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you very much. Thengio, ona nĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ wega werwo kĩrĩa kĩega ũkue, no ũngĩkorwo ũtarĩ mũhe nĩ waiya, koguo ndũgakĩoe kĩrĩa ũkuona kĩega ũkue ũthiĩ ũguo gũkĩte, tigana na indo ciene. Nĩ tũgũthiĩ harĩa family na women action na mayoda mũke mũkue mwĩrĩ na tungatĩri tũtongorie mbere, na tũtanathiĩ nĩ ngwenda kũria kana kuma mũtungatĩri ũtarĩ wa ICCNDS wĩ gũkũ, rũgama tu. Kũrĩ ũngĩ ta geithia andũ ũguo, no mere ũrĩa wĩtagwo ĩni thengio ndeciria hatirĩ ũngĩ, ti wega kwaga kuona ndungata ya Ngai harĩa ĩrĩ. Aya angĩ me haha nĩ ICCNDS, inyuĩ ndigũtinda ngĩmwĩka introduction, mũgũikara mũrona mena nguo cia white nĩ mayeroda, aya angĩ mekĩrĩte ici ndune na njirũ na blue nĩ atungatĩri, ona ni ndĩ ũmwe wao. Tutungataga na moderator ofici nene ya kanitha ũyũ, niĩ mũnini wake, rĩu mũndũ no akiugaga hake, nataka kuuga kwa acio angĩ niĩ mũnini wake. Koguo tũgwĩtĩkĩra tũgũtonya harĩa, ũngĩgĩigua handũ ha kũhatĩkana mũno rĩ, tikaba ũyũke na pace ya ũkagũikia tĩri, tiguo tondũ tũtingĩhota gũkĩgomanĩra ho ithuothe, ũke na pace ya gũikia tĩri, twambĩrĩria gũikia tĩri mũke tũgĩikagia tĩri, mũreke tũrĩkĩrĩrie igongona rĩu na thayũ hau ũguo. Ndinagiria mũndũ oke ho, no nĩ wega tũtigakĩhatĩkane mũno ho. For clarification, mũtungatĩri tũkwambia na woman of faith kana woman of action, women action makue mwĩrĩ mathiĩ naguo harĩa, na the clergy na immediate family members. Twarĩkia igongona rĩa mũtungatĩri rĩu aya angĩ othe no tũke tuothe tũikie tĩri, tondũ ka space harĩa nĩ kanini, reke itũrũmĩrĩre ũguo. Ũguo women of action, please come. Call to action, band, carry on. Women action. Atumia acieko nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo atumia moririo magatũra ona Jesu kuo, kana nĩ mũretigĩra mũciĩ mwega wa igũrũ, makaigua wega ngoro, arĩa mamwendete gũkũ thĩ, igũrũ kwa Ngai magatũra igũrũ, igũrũ kwa Ngai magatũra ona Jesu kuo, magatũra ona Jesu kuo.
Moshi mwega wa wendani magatura hingo ciothe aria mamwenetio gũkũ thĩ igũrũ kwa Ngai magatura igũrũ kwa Ngai magatura ona Jesu kuo magatura ona Jesu kuo Moshi mwega wa gĩkeno magatigana na thĩna amũhingĩre gũkũ thĩ igũrũ. Hika Nairobi kuhusu job siku hizi imekuwa noma. Hakuna waksi na jipa. Kila kona wanadai no vacancy. Mawachina ndio hao wanakutua teke. Sasa hizi ndio gani? Mazee mimi nimechoka. Kwani rada ni gani? Buda nimekuwa madhigithaga ya mboka. Nilikuwa haso ya wera mzee. Cheki buda usitumie fare yako tena. Form squeeze ni view sasa. Ni kweli. Employers wengi sasa wanaweka jobs pale view sasa. If you're good at what you do, huenda ukawa the right candidate they are looking for. Simply log on to view sasa. Tap jobs, kisha scroll through to view jobs you can apply for. Tanuka buda. Ichanue baba. Jobs on view sasa. Plan future yako leo. Eneho haure utore netoririkanetwo Nema netoririkanetwo thutha kwendia matu Paradise phase 1 phase 2 igeka leo tore gũkũ phase 3 roti ici nĩ njirigĩre na iturumĩte main road ĩno tũrũgamĩte maĩ gũkũ matu nĩho naguo thogora rĩ tutinangetie nginyagia 135,000 only. Na ndũkanariganĩrwo gũka na mbeca cia booking. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor, kana tuhorere thimu namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa oigithia. Mũndũ ndenda gũthuthuria, ndenda kũmũmenya inside out. Nĩ mũthako wa Kanyau na Kabea. Actually nĩ ngenete mũno nĩ wega gũkorwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mĩbango ya Maina nĩ kumbũrwo. Mũbango ũthiĩte wega ũyũ. Mũndũ nĩ wa biũ. Wanjohi atuĩkĩte mũbiacara mũnene wa njoi cia ibango. Rĩu ndikane hĩndĩ yakĩgire marũa makũruga nyamũ ĩyo ndarakĩmaka. Nĩ egũtonga kana nĩ gacĩra arethaga gũthiĩ njera. No kwĩkire thĩinĩ oro rĩu. No njike mũciĩ gũtatangeria. Wegire Stella mwaribu atiwe nani. Stella nĩ mwarĩguo. Teki. Hihi Stella nĩ egũtengũrania thiri ya aciari ake. Hello Stella rĩ. Nĩũkwĩra ndadi. Ũrirũ wa wendo wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Inoro TV. Mũciĩ wa Ifindi Mwaki Mwaki. Ni ceceni ya Inoro TV.